Tharaka Nithi niciumiretie thutha wa ciiko cia ciana guteo mikira-ini ya barabara kuongerereka. Thiini wa mieri iri mihituku ciana mugwanja ni ikoretwo itetwo na igiri ciacio no cio ikoretwo iri muoyo. Mwandikiti wa mohoro Jenga wa Wambui ni waratuhingurira Inoro Miaraho na riboti ino. Ni kana ga kahii karia kahonoketio mukira-ini wa barabara na kuguthukio thibitari wa Chuka. Uyu ari mwana wa mugwanja gukorwo atetwo mukira-ini wa barabara kaunti ya Tharaka Nithi thiini wa ihinda ria mieri iri mihituku. Alikuwa ametupwa jana kwa barabara katikati ya Katharaka na Wero hapo, na akakuwa ametupwa kwa kichaka, na hakuna mtu akipita tu akasikia mtoto akilia, ndiye akaweza kupigia chief, na chief akaweza kupigia OCS, na tukacoordinate vile ambavyo mtoto atakuja hospitalini. Huyu mtoto si wa kwanza kutupwa, na the last 2 months ama miezi ambazo zimepita 2 tumekuwa na issues mingi sana za watoto ambao wametupwa. Ciuria niciiyumiritie cia kiria kiraria kingi kuona gatagati ga ciana icio mugwanja igiri nocio ihonoketio iri muoyo. Kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia, ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Namba yetu ya county toll free ni 1530. Ukipiga sasa hivi useme kuna mtu ambaye nilikuwa na suspect kuna mtoto, na si lazima ikuwe huyo mtu ndiye ametupa mtoto, lakini pamoja na polisi, pamoja na CID tutafanya upelelezi tujue huyu mtu alipeleka mtoto wapi, ama tujue huyo mtoto specifically aliwekwa wapi. Maofitha borithi ni moretio mambikio thuthuria wa kwenjera kiria kiraria kingi, na ni aya maratabania ciiko ici cia magigi kuona ciana imwe ikoretwo ciuragitwo na njira ya magigi. Wamekatakatwa, wengine hata wametobolewa macho. Unashangaa mtu ambaye anaua mtoto kwa kitendo kama hiyo. Alafu watoto wote ni watoto wa vijana wale ambao tumekuwa tukipata hivi karibuni, na wako na umri fulani. Kwa hivyo tunajiuliza ni kitendo gani ambayo inaendelea katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi. Tunauliza polisi, tunauliza CID, tafadhali fasten ama muharakishe upelelezi yenu ndio tuweze kujua, ndio tuweze kukua at least hata na lead, hata na suspect, hata at least mtu anapelekwa kotini. Tukijua huyu mtu akijua amepelekwa kotini, wengine wataogopa. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga wa Wambui. Egatho Jenga wa Wambui. Tugithie na mbere ni ati andiki aria mohoro kuma ceceni itiganite marahonia nguraro thibitari-ini wa Mamarusi Nairobi thutha wa gutharikirwo ni nyanake ire thaite ikirangira mwaka uria kuratuika wigwatirwo ni muonjoria umwe mwena wa Choka kaunti-ini ya Nairobi. Kuringana na aikari a Choka, muonjoria uyu ahingite njira cia guthirwo na maguru na mitaro ya gute giko makiuga makoretwo magiikia mateta kuri wabici itiganite cia wathani ende gutire ikinya atacokagirio. Macewadia wa Murithi ni atuhariria riboti ino. Mururungano uyu wa aikari a Choka Nairobi makimenereria wongerereku wa kwigwatiro kwa migunda ya muingi ni onjoria. Mugite gatagati-ini kao ni mwonjoria kiumbe uria wakite njira-ini ya kugerwo ni aikari na iguru ria uguo akabinga mitaro ya gute mai ma giko. Kuna certain investor hapa anaitwa Lucy Gateri. Yeye ndio mwenye the building behind me. He has 2 buildings around this place. Yeye alianza kujenga akainua barabara such that maji imekuwa ikisumbua wakazi wa hapa, na akiambiwa hata hataki kujua. Yeye anasema yeye ni tajiri, yeye aishi hapa, so sisi watu wa huku wakae na shida zao. Currently hapo mahali ambapo anajenga sai ameandika goons. Kama jana walikuwa hapo na mishale na panga ambao ni vijana ambao tunawajua hapa Choka. So hata sisi kama society wanatuweka kwa urugano cio nirio andiki eri a mohoro kuma ceceni ya KBC na K24 Fred Mochama na Victor Moga mekorete ugwatini thutha wa kutharikirwo ni nyanake iria irethaite na mabanga na macembe. Uguo gitweka nyanake icio iria igito ni mwonjoria ucio niguo kurangira mwako wake. Tukaenda kufanya kazi as usual. Wakati tulifika huko tukapata maandamano inaendelea, sisi tukaanza kazi yetu kama kawaida. Sasa zile tumetoa kamera, tumefanya interview, kwenda wanaendelea kufanya maandamano, tukipiga picha. Majamaa wametufahamia, wako na marungu na mapanga, wametupiga. Mkiona hivi unaona vile wametufanya, kichwa wametupiga kila mahali. Vile mnatuona hivi ni vile tu tunaongea.
Mimi wamechukua kamera moja yangu, wamechukua stand na simu yangu, so I don't know. Na ni watu, ni vijana wa hapo Ruai, vijana wanajulikana, so sijui ni yao na kutupiga ni gani, because sasa sisi ni messenger. Mimi niko na marungu kwa hiki kichwa, at least ni hospitali naelekea. Marungu wamenipasua kichwa, wamejaribu kutumia panga kunikata, ndio kamera ikaanguka, wakachukua kamera na mugongo, mukono. Area ya aria maramukira urigiti thibitari-ini ya Mama Lucy Nairobi, aikari a Choka maugite no mekuthi na mbere na gutetera iboto ciao. Na twageria kwarĩria itonga icire wa kũgũra itarenda gũtũigua tondũ ira tũrĩa tũtirĩ na cie. Rĩu tarĩ gĩtonga kĩmwe kĩigĩte nginya anake atĩ mamerũgamĩrĩre andũ acio maraka nĩgetha ngororagia nĩ gũka rĩ ikĩrathwo na mĩcare wakorata na mĩcare. Borithi no reporte iro ndeto ici borithi nayo nĩ gũkira ĩgĩkirĩte tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ciana citũ cigũkua nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroneka mena mbeca. Magĩikia makaya kũrĩ thirikari nene na ya county morĩtie atongoria kũingĩrĩra na kũrũgamia wĩgwatĩri wa mĩgũnda na ciea cia mũingĩ amu nĩ mageretie kũingĩra wabici itiganĩte cia wathani mategũteithĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Nao andũ 19 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa gatatũ. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ komishoni ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ nĩyo KNCHR, ĩrĩa oho yugĩte atĩ yamũkĩrire riboti 4 ciĩgiĩ ũnyitani wa kĩahinya ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩrio. Mirurungano ya muthi wa gatatũ yatigire bũrũri na wanangĩku mũnene, hathara ya mamirioni ma mbeca na gũthũkia mũno mĩoyo nĩ yorire. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno wambatĩrĩte o nginya andũ 19 kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ KNCHR. Riboti ĩno yugĩte andũ angĩ 531 matigĩtwo na nguraro. Andũ 179 nĩ maikĩtio ngono nĩ borithi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Komishoni ĩno ya ihoto cia ũmũndũ nĩ yamũkĩrĩte riboti cia andũ 15 arĩa marerĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Komishoni ĩno nyingĩ nĩ yamũkĩrĩte riboti 4 cia ũnyitani wa kĩahinya, na harĩ ici andũ 2 maugĩte matianyitirwo kĩahinya nĩ mũndũ ũmwe ĩndĩ matharĩkĩirwo nĩ mbatoni ya andũ gĩkundi. Oho no kũrĩ na riboti ĩmwe ya mũndũ wahotire gwĩteithũra kuma kũrĩ anyitani kĩahinya matanamũnyamaria. Komishoni ya ihoto cia ũmũndũ ikiuga no irathiĩ na mbere na ũthuthuria na nĩ gũcoka ĩrute riboti ĩngĩ kũringana na ũrĩa ĩramũkĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ atafanĩtie mũcemanio wa mwanya wa atongoria a ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ thingira wa iregi. President atafanĩtie mũcemanio itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ na oroho kũrehe ũiguano gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ marũrũ. Borithi marĩ na gĩbarũa gĩa gũcokereria ndũgũ yao na mũingĩ ĩrĩa ĩrĩga gũtubio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ. President athaganĩtie mũcemanio ũyũ thikũ nini thutha wa mĩrũrũngano ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ areta njĩra ya kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na maabithaa a borithi. Rĩu anyiti itemi matiganĩte, atongoria a ndini na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado magomanĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian na kũrĩanĩra na maabithaa aya makĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩa mangĩrutithanagia wĩra. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria.
Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo mwaka-inĩ mũhĩtũku kĩa Youth Police Initiative kĩrakũngũagĩra mwaka ũmwe kuma kĩombwo, na haha nĩho anyitĩte itemi matarĩirie ũguni ũrĩa monete rungu rwakĩo. Rĩu kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari nũ? Mũthigari nĩ brother, mũthigari nĩ neighbor, mũthigari nĩ baba witũ, mũthigari rĩ nĩ mũrata witũ. Koguo nĩkĩo tũroka hamwe nĩguo tũhote ku bridge the gap between borithi na youth itũ. Monekane atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Athuri ta ithuĩ na community leaders ta ithuĩ tũgoka kũmarĩrĩria nĩgetha tũgateithania. Andũ borithi tũkamera atĩrĩrĩ Gen Z matikwenda hinya, mekwenda kũiguithio. Nao Gen Z tũkamera atĩrĩrĩ thigari nacio nĩ kĩheo gĩtĩo, andũ maikare hamwe maiguithanie tondũ ũyũ oya mũcinga na ũyũ ũngĩ higa no kũragana mekuragana. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgũ ya maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ nĩ tebebete na harĩ ciĩko iria irandĩkithirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano, matarĩirie kũgerera kũrĩ ikundi ta ici mbeũ njĩthĩ no ihote gũtaũkwo makĩria mũrutĩre wa wĩra wa maobitha borithi. Ona arĩa matarĩ akũ kana matarĩ a Kajiado no tũhoye mũno na tũreka mũno wa Kajiado ona makobi ngetha yuthi itũ kũrĩa maranda mareka makorwo mena aware of making sure kwanya harothi kũrĩa borithi gũcina ũrũnge wothe makorwo makĩmenya thigari icio ci hau titho citũ no nĩ part ya sisters and brothers na we can work together to make a very nice country. Gũtirĩ no mũhaka ũrĩa wĩkaga wĩke ũgima tondũ mutu ni utu kama huna utu we sio mtu hata kidogo. Na tariu hĩndĩ ũronaga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ciana citũ cia anake nĩ irarĩ nyingĩ na kũrĩa airĩtu mararĩ o kuo nĩ tondũ nĩ maraigua marĩ na hinya na marĩ na macoka na matingĩenda kuoneka ta marĩ na guoya na matingĩenda kuona ta magutigwo na thutha. Koguo nĩ ingĩmahoya magĩe na ũhoro wa gũkindĩria na kũhorera nĩ tondũ tũtingĩenda kũluci ciana citũ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ o rĩu maobitha borithi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtĩa wĩra wao kuona o mathukĩirwo kũgitĩra mũingĩ. Tuko na changamoto kubwa kuleta vijana wetu karibu na polisi, na ndio maana tumekuwa na the initiative ya kuonyesha ya kwamba polisi ni rafiki, polisi ni wasasi, polisi ni mandada sao, ni papu sao pia, na sisi ni binadamu kama wao, na kuwahimiza ya kwamba kazi ya polisi ni vile imeandikwa kwa sheria na tunawarekebisha kwa upendo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nakĩo kĩama kĩa atungati ya arwaru nĩkĩo KNUN nĩkĩanĩrĩire mũgomo wa atungati ya arwaru wona thirikari yarega gũthikĩrĩria mateta mao. Mamwe ma mateta maya nĩ kwaga arigiti ya kũigana mathibitarĩ-inĩ, kwaga gũkinyanĩrio mĩcara yao kũringana na mũtaratara wa commission ya SRC gatagatĩ ka mangĩ. Kĩama gĩkĩ kĩete thirikari kahinda ga thikũ 26 cia gũkorwo na gĩikaro gĩa kwaranĩria nao, na kwaga ũguo mũgomo ũkambĩrĩria mweri wa 7 tarĩki 7. To insist that we will not allow divided consideration. On 29th of May 2025, the Kenya National Union of Nurses and Midwives, through the National Executive Board, issued a 26-day strike notice to both levels of government, both national and county government. And the strike was based on the following grounds issues that have not been resolved for a very long time, some spanning for a period of 7 years. One of them was failure to convert UHC nurses to permanent and pensionable. Another issue, number 2, failure to implement the SRC salary of 2024. These are issues that cut across the board, and we are not going to allow to be fragmented. Yes. We have been pushed and shoved around for so many years. This time round, it is only one negotiation, centralized, and it must apply to all 47 county public service boards. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa komisioni ya kwandĩka arutani TSC bũrũri-inĩ nĩwe Nancy Macharia nĩaregete gĩturwa kĩrĩa arathukagĩrwo nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kwandĩka aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩno.
ona gutuika marwa-ini make maria atariria ati ni wira ungi onete nja wa bururi muingi kaunti-ini ya Murang'a urakoretwo ukimenereria riendekithia riri umuthi gugibangwo mirurungano bunge-ini ya Murang'a kuria mihango ya guthurima aria maramereria mata giturwa giki iguthiaga na mbere. Victor Kinothia no horo makiria. Bunge-ini ya kaunti ya Murang'a nikuo mihango ya guthurima andu ana aria maramereria mata giturwa wira uyu wa muikariri giti wa kamiti ya kwandika aruti a wira iguthiaga na mbere. Andu ana nio mekinyirie mbere ya kamiti ino guku uria wari murugamiriri munene wa commission ya kwandika arutani TSC Nancy Macharia kiaga gwikinyia nigura ndu ma understand ti wira rahe gwati wakorokaga washa ni wira wa bodi ni to lose an opportunity ya kwandika mundu uria utagutwika murigo kuri andu Murang'a rikana allowance ya rehago ni mbeca iria cithiaga cingiathi kugura ndawa cingiathi ku support ciana no maundu mocio na program icio ingi koguo he bata rimwe tugakonsidera andu aria makinyite stature ati o matirenda kindu he county no guteithia. Nancy arendekithitio ni gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kuria muteteire na kuga kiria kiratuma gende athukirwo giturwa giki. Whatever issue mundu agerase igie Dr. Nancy uria arutire wira Nancy kuria TSC he kaundu ateithirie muno kegie promotion gukana formula ya promote arimu thĩinĩ gũtiakoragwo na formula njega ya kũhe arimu promotion na idea nĩyo tũrenda yũka Murang'a tuone nĩ atĩa tũngĩka to create njĩra ya andũ gũpromotwo handũ hatarĩ na inegene tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ mapromotagwo ũrĩa moĩ anene no rĩu kwa bahati mbaya ni akiona wĩra ũngĩ mweke ũcio wa gwetha njĩra ya promotion njega. Niriendekithia ritungitio regani munene ni muingi kaunti-ini ino umuthi gukibangwo mirurungano ya gukirira undu uyu bunge-ini ya Murang'a kuria kuma ugitiri munene. Thutha wa rugari uyu Nancy ni areheririe kihitahitano-ini kia wira ucio na uguo mirurungano ndinathie na mbere ona gutuika acio angi ni mathurimirwo gugietererwo maumirira. Kiribotera Inooro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tugithie na mbere ni ati ministry ya urimi ni kumithitie giko gia guthukangio na gucinwo gwa ikumbi ria irio nyumu ria Maua kaunti-ini ya Meru hindi ya mirurungano wa tariki 25 mweri uyu. Marwa-ini maria marekereirio ni minister wa urimi Mutahi Kagwe augite guthukangia ikumbi ria irio nyumu ni kuiga muingi ugwati-ini wa kung'etherwo ni ng'aragu. Thirikari ugite mihuko itanyihiire 7,000 ya fataraitha ni irairwo ruhonge rwa ugitiri rukiurio gutabania uthuthuria niguo guikia ngono aria maratabanirie giko giki. Thaa mugwanja na ndagika 15 twambe tuhumuke na ndugathie kuraya nitwacokereria. Ni mwathani unjikite o matuko-ini maya ni anjikite wega na akajehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 29 mweri uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Kiraniro kia Ngai ni ati gutire hingo gatunywo indo icio hingiririkiire nanja naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Miriam Githinji. Ithue na ithue turoka kwi Ngai, ithue na ithue turafuata Ngai, no muhaka tuikare turiehokeku. Tukahitukwo ni tabarĩra no ya mwanya thiini wa Inooro TV. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Atata mundu. Bema. Mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyole. Gikonyole Experience. Tugashajamuone ka J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria gaswi. Mutikamuhebe bega tigakure. Sawa kedu kurore. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional yotwekaga drained. Tabarani ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Acokereria o ringi na ni ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Kaunti ya Embu ni reganite na uhoro wa ati mbegu cia mbembe iria irega kuhe arimi itikinyanirie ikiro. CC wa urimi kaunti-ini no John Dwiga augite gicunje kia 90 kia arimi aria mahandire mbembe ici ni imerete agiteterithia ati mbegu ici ni ikinyanirie ikiro ciothe kwena ciumite kamboni-ini na honge njikirire mukonde kwa muhiano ta Karo, Kenya Seed Company na kungi. Wangari Maria wa Muigana eno uhoro uyu. Kurumirira makaya ma arimi kaunti-ini ya Embu makiuga mbegu cia mbembe iria maheirwo ni kaunti ti njega na citigana kumera na ingĩ cikamera ciĩgucĩtie. Utongoria wa kaunti ino ni wĩyumĩrĩtie kuregana na ũhoro ũyũ. Gavana ni mbembe avesanire na avesani mbembe icio na device yetu ni tasisi. CEC wa urimi kaunti-ini ino John Dwiga augite mbegu iria maheanire ni cia gikiro kia iguru na ciumite kambuni-ini ona honge-ini cia urimi iria njitikiriku na hetukie ni honge cia guthingatithia wagiriru bururi-ini. Nunua kutoka kwa Kenya Seed Company na ingine tukanunua kwa Karo, Kenya Agricultural Research Center and Livestock Research Center. Na hii ni mahindi ambayo pia imekaguliwa na watu wanaitwa KEPHIS, Kenya Plant Health Inspectorate Services, na ikapitishwa kuwa ni mbegu nzuri, very high quality. Dwiga augite mugaru na muhuhu uria ukoretwo gitambio arimi kuma icigo nyingi aria mahandire mbembe ici ni ciamerire na cikoretwo cigika wega na ica ikuhi magetha ni mekuoneka. Na aria mai mwena wa Ngurumo aria mahandire mbembe cia mwena wa Ngurumo icio ni mbicuri. Mwena wa Gacoka, mwena wa mbere.
mbembe iria irathii na mbere na gwicuria ni ciana guku iguru na cia gatagati na tukithirige ciime igire mbembe ici ni gukora imbiciri na ciambie gukethwa. Maabitha aya a urimi makiuga kwaya gukorwo arimi amwe aria marateta mbegu ciao citiamerire matiarumirire mataro na mitaratara iria yagiriire ya urimi. Mitaratara tungiuga matiarumiriria ni ta wafe wa mbegu kuvanda immediately kwari mathigire cimia ciiri mataya vandu na gimia na uracera kuvanda ndi uthi wega koguo readiness ya kuvanda aria engi makirega kuvanda makivanda rungu rwa muti ikora ru shindi ikora ina shindi na muno ina kiruke na muno ikirega gukura uria wengi naguo ni kuvanda itai fertilizer ikivanda itai fertilizer ikina kora ru itigutigwe ngika mbembe ciothe no nginya zikiro ka fertilizer na kathumu ndio cia muthemba ucio. Politicians kwanza kutoka kwetu kule uache kuweka siasa katika maneno ya ukulima na maneno ya food security. Gerifo Tera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Thukuru imwe cia secondary Gatundu ya Harugongo iria ikoretwo na namba nini makiria ciana riu ni ciuritio cietikire gwitukanira na mathukuru maria mari hakuhi nao na iria cina ciana nyingi niguo kunyihiria ciari murigo wa gutwarithia na mbere thukuru icio. Mubunge wa Gatundu ya Harugongo Njoroge Kururia niwe wikitie ritana riri hindi ya kuheana cekia cia basari ya ciringi milioni 60 akiuga unyihu wa ciana thukuru ni ta ya base ni ukoretwo ri thina amu ire na ciana 24. Weru wa Mwangi no ri na riboti ino. Thukuru nyingi gwakanirirwo hamwe Gatundu ya Harugongo ni thina ucungiririe thukuru imwe kwaga ciana muhiano ari thukuru ya secondary ya Bishi iria irikanite iri na ciana 24 riu aciari makiurio metikire gucituranira na thukuru iria ciri hakuhi nao niguo kunyihia garama ya gutwarithia na mbere thukuru ucio. Aciari metikire muno Gatundu North thukuru iria itakinyitie ciana igana rimwe matukanie ciana thiini wa thukuru icio cia hakuhi tondu ni marona mbia nini muno cia basari na makona mbia nini cia capital. Uguo muciari ni urekirirwo murigo munene wa kwandika mwarimu na kurani thukuru iyo ni undu wa gukorwo na ciana nini. Ni tuma na thukuru ta base ina ciana 24 uguo ni kuonania kirathi kimwe kina ciana 6. Twina thukuru ta Mitero, twina Mukurwe, ciana ici tikinyite ciana igana rimwe na ni hathara nene muno kwi muciari tondu thirikari ya gutuma mbeca na mage basari ni muciari gucoka Mubunge wa Gatundu ya Harugongo Njoroge Kururia niwe wikitie ritana riri hindi ya kuheana ceki cia basari cia milioni 60 akiuria ciari mathie na mbere na gukorwo muharini wa mbere kunyitirira githomo. Andu aciari ni marekaga ciana ciao cithie igatwarithie nduthi hwaini na magekarega gwika homework magathie angi ni maratiraga thukuru mathie makaremie njuria ciari aria matigarite manyitirire ciana na mamonie guthoma tondu githomo nikio giguteithia ciana citu. Atongoria rucio mandagitari ma rucio MP wa rucio thini wa mathukuru mau turona aciari na mamukirite ceki icio makiuga ni cikumahuthiria murigo handu hanene riri mathite na mbere na kuhatikwo ni garama nene ya uturo. Idagaka etuga maica ni makoretwo me maritu muno tondu tutihotete gukorwo tukirihira ciana thukuru no ni turakena kahinda gaka tondu ciana citu ni iguthoma tondu ni tuona basari na ni tuguthii na mbere na guthomithia ciana ni tondu wa muheshimiwa witu. Gukiri uguo magwite ni maiganire no uria kigina kiu kiheanitwo na waragania amu gutire muciari waikite ihoya gitanakinyira. Ni mheshimiwa itu Elijah Njoroge Kururia tondu ni akoretwo akirora ciana citu na basari wega muno mostly andu ya turoraga ciana cia aria ciana aciari mathire mbere taru ni ndi umwe uria turoraga ciana ni akoretwo akiruturora wega aciari ni akenu muno muthenya wa umuthi ni tondu wa muheshimiwa witu ni atuteithĩtie muno mwena wa githomo na basari ya muthenya wa umuthi ni twaheo na njira ya waragania. Namba nini ya arutwo mathukuru-ini mamwe ma Gatundu ya Harugongo riu ni orotetwo ta gitumi kiria gitumite mathukuru macio mathie na mbere na kugumirwo ni moritu ma kibeca. Ribota Inoro TV kuma Gatundu ya Harugongo kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nao arutwo aria matanahota kwigwatira grade cia guthi university ni mathingatitwo kuhimbiria kothi cia moko kuona no imateithie kwigwatira mieke ya mawira na ihenya. Uhoro uyu uheanitwo ni ataramu a githomo hindi ya mihango ya gutuga arutwo aria mekete wega thukuru-ini wa imwana wa St John Kanunga kaunti-ini ya Kiambu aria magathiriirie mutaratara mweru wa githomo uria maugite ni uguteithia kung'ethanira na wagi wa mawira matuku-ini mokite. Wainaina Kamukwa ari no uhoro uyu makiria.
Nĩ mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa imwana wa St John's Kanunga Kiambu, kũrĩa ona arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku matanatigwo na thutha. Ataramu a gĩthomo moete mweke ũyũ kũria arutwo arĩa matano na mweke wa gũthiĩ university metĩkire kũhĩmbĩria kothi cia moko iria maigĩte nĩ irateithia aingĩ kuona meke ya mawĩra kwa naihenya. He arutwo aingĩ makiri na makiri matanahota gũkorwo makĩheo confirmation atĩ KUSPS nĩ anyitire mahoya mao ma gũthiĩ university kana colleges. Tuge angĩkorwo mwarimũ ndarutĩte mwana wega kana mathukuru matiathomithĩtie ciana wega ũhoro wa KUSPS, mũico ndũkinyĩte. Ciana icio no cithie middle colleges, kwina technical institutes, TVETs, na ciothe nĩ irathomithia ciana ici wega. Mwaka ũkĩte nĩguo arutwo arĩa me grade ya 9 makaingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary, kũrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gathĩrĩirio. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Paul Warotere akiuga ũhoti wa arutwo wa gwĩka maũndũ na taranda ciao nĩ ũkũrũngwo tene mũtaratara-inĩ ũyũ gũkĩra mũtaratara wa 844. From what we are seeing, this is a system that is going to greatly assist, alleviate the problem of unemployment, given that every individual's competence, every individual's talent, every individual's ability are going to be sharpened and made more useful and be given higher consideration. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũtaratara wa thirikari ya Kiambu wa kũhũra njeki ikundi cia arĩmi na andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe nĩ ũgathĩrĩirio kumana na umithio waguo matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo. Andũ ethĩ marauga ona nĩ manjĩtie gwĩturĩra mawĩra kũrũmĩrĩra mũbango ũyũ, torĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Tabarĩra ya thirikari ya Kiambu ya kwarahũra arĩmi kĩwonjoria ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe rĩu nĩ ĩgĩte na umithio mũnene thutha wa ngũrwe iria mbeũ njĩthĩ merĩga kũheo mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kwanjia gũciarana. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ rĩu ngũrwe ciao nĩ cianjĩtie gũciarana na marĩ na matanya manene ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ĩmwe na ndagĩka ĩno rĩu nĩ ciarĩte ĩna ngũrwe 7 na nyina rĩu ndĩna ngũrwe 8. So far ngona hena benefit na challenges iria ingĩkorwo ho naga irio gũkorwo ciĩ cost ciĩ igũrũ. Ndĩrona thutha wa mĩaka ĩngĩ gũka ta ĩrĩ, ona ti mĩingĩ ĩrĩ tu, nĩ gũkorwo ndĩ handũ ngũkorwo ndĩ mũrĩmi ũmwe mũnene mũno wa ngũrwe, na ndĩ na itanya rĩnene mũno nĩngũhota gũcirera. Boniface Mburu kuma Mwea augĩte mbere ĩyo arakoretwo agĩthĩnĩka nĩ wagi wa wĩra, no kuma aheo ngũrwe ĩrĩa iciarĩte ciana 7 rĩu nĩ akoretwo na wĩra wa kũruta na nĩ anjĩtie kuona mũtũrĩre na muonere ũngĩ. Okaria gavana ngatho mũno nĩ ũndũ wa ku empower, tondũ ngoretwo ndĩ jobless, no kuma ngĩaka kũrwe gaka nĩkanikirĩte irio ũndũ ndĩrakorwo ngĩka mũciĩ na ngaigua ngenete mũno. Kenjuge mũbango ũcio wa ku empower youth nĩ ũndũ ũrateithia anake mũno tondũ nĩ tũrahota gũ plan future. John Kuria, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mahiũ Kiambu, augĩte thengia ya kũhe mbeũ njĩthĩ ya ngũrwe nĩ megũkorwo makĩmethera thoko nĩguo magĩe na umithio makĩria. Rĩu anake maratũraga matuka-inĩ kũrĩa mĩkĩra-inĩ manyua njohi, rĩu mena mawĩra ma kũruta, na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene ningĩ mũno tũreka nĩ atĩ nĩ tũramethera thoko ya ngũrwe. Nĩ twarĩtie na Farmers Choice na no tũrathiĩ na mbere na kwaria nao, nĩ tũrenda kwandĩkanĩra MOU ngũrwe ici ciagimara anake magacioya magatwara kũrĩa Farmers Choice. Mũnene wake gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi augĩte tabarĩra ciake cia kũhe arĩmi hinya mbere ĩyo nĩ cikoretwo cikĩonwo na muonere mũru, no thutha ũyũ nĩguo andũ marona hinya ũrĩa cirĩ naguo na kĩoneki gĩake. Come to a time very soon when you will go to our marketplaces here and not find a single young man to call and give 100 shillings or 200 bob, because they'll be empowered and doing their own things. I've started an empowerment program for our young people where we are giving them piglets and taking them through a system that we have now formed and partnered with some of our local established farmers that will help those young people first to learn, understand farming and get support for that farming. Then we give them the piglets. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wayo wa kũrahũra tabarĩra ya Tana Athi River ĩrĩa yathũkangirio hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ ma mbura ya El Nino. Kũringana na mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Henry Kosgei, tabarĩra ya ũrĩmi ya mũcere nĩ yahutirio na gĩkĩro kĩnene nĩ mbura ĩyo na ĩka 100 no cio ciahonokirio thengia wa gũkorwo makĩhota kũrĩma makĩria ma ĩka 1,000. One of the challenges is the flooding, the El Nino, that came and swept almost everything. They only saved about 100 acres of harvest, which was a serious setback. Secondly, another challenge that we have around here is so many litigation court cases around between the community demanding to understand what is happening here. So that's another challenge because there are several conservatory orders. Third challenge that the investor is facing is water. The intake from Kitere coming down to this site is a serious challenge because it requires a lot of investment in terms of maintenance, repair, to ensure that water comes down to this farm. When we first of all came and cleared the area which was bushy and a lot of what we call prosopis. And after that, we were able to clear about 500 acres, which we planted. Which after planting, El Nino came and destroyed almost 80% of the crop. However, we did not lose heart. We came back again last season, and we cultivated again the acres, 500 acres, and we were able to harvest. We were able to combine technologies. Along the process, we have been developing technologies. Makiri ma aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magomanĩte kĩharo kĩa Nakil muoroto arĩ wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Kambĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado. Aikari nĩ matetete nĩ moritũ marĩa maragerera kũhũthĩra mũtaratara wa SHA ona thutha waguo gũkorwo makĩũrĩhĩra. Mũndĩkĩtwo wa mohoro wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nakil Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ciana, atumia, ethĩ na akũrũ mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi na kũringana na arigitani haha mũrimũ wa mahĩndĩ, kũhaica gwa thakame, wa cukari na magego arĩ imwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a gũkũ na njĩra nene. Demographically mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathĩna ma arthritis, mathĩna ma cukari na diabetes. Kũrĩ ona andũ aingĩ mũno mena thĩna wa mĩgongo na target ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtargetaga andũ a nduthi, the people who have been affected na ũndũ wa nduthi. To 8 years ũngĩ consume maĩ ma cumbĩ nĩ maingagĩra mahĩndĩ-inĩ, ũgakorwo magego macio nĩ makorwo mena high contact, maĩ macio mena high contact of fluoride in water, magego macio makagĩa kĩndũ gĩtagwo fluorosis. Rĩu gũtreat fluorosis twĩkaga procedure ĩtagwo masking. Masking nĩ kũruta the discolored coat wĩkĩre coat ĩngĩ. Mũingĩ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hoka nĩ kũmathia motungata maya, amwe aingĩ maugĩte kũrĩ ona ũritũ mĩthiĩre-inĩ ya thibitarĩ. Wĩna mũingĩ mũno wa gũthima thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ na wĩna mũrwaru ũrerwo no mũhaka ũrĩhe mwaka mũgima na mbeca icio cia mwaka mũgima ndũrĩ. Rĩu koguo tũkona katha tũikarĩte mũciĩ. NHIF twarutaga 500, raici wathiĩ ũrerwo tarũ ni ndathire kwandĩkithia ngĩrwo ndĩraruta 800 ma 50. Rĩu nona ndũngĩhota gwĩka atĩ kuoca ĩyo SHA tondũ ndũrĩ na mbeca icio. Nĩ wega thirikari ya Kajiado County o ta ũrĩa twĩrĩte gũkorwo in the previous government marĩ na metaga mbuzi moja afya njema kana kĩndũ ta kĩu. Nĩ wega ona ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nginya thirikari nĩ ĩho thaa ici nĩgetha aikari a Kajiado mahota gũteithĩka na maũndũ megiĩ ũrigiti. No nyende mu review policy ya SHA harĩa mũndũ arĩhĩra nyamũ ĩgakorwo nĩ activated tondũ mbeca irĩ ho, ĩgatuĩka reviewed
na gatwika nyamoyo ati mundu ariha tondu wera mundu arihe mwaka mugima na ringi ndarahota kiria mundu ahota kuriha ni ma review ati ona mundu ahote na to thirikari ni kihanaga ma pay bill number motungata-ini maria mangiri ona utungata-ini wa SHA ni heane pay bill number mukenya ona magana meri agaiki. Kuringana na munini wa gavana Kajiado Martin Mushisho, thirikari ya kaunti ni rarira mitaratara ya kugacirithia motungata ma urigiti ende agiikia ritana kuria anyitite mi kunyitanira niguo guteithiriria muingi. Iweze kutoa changamoto kwa wale wote ambao ni wahubiri ambao wana uwezo wa kutoa huduma ya kihuruma kwa wananchi. Mtu akijaribu mahali anaweza, tutaishi kwa usalama. Hamwe na maya muingi ni utetetie mutaratara wa SHA uria marauga uria na morito ona thengia yao guthinyiririo mauhuthire. Handu-ini ha Inooro TV kuma na Ker Rugai Kajiado ya Rugongo Getwo Wacuka wa Kiarie. Kiama kia DCP kaunti-ini ya Kirinyaga nigiukiriire thirikari ni kiria maugite ni guthii ona mbere na kuhinyiriria muingi ona thengia wa muingi gukaya kuhatiririka. Matongoretio ni mutongoria wa mihango ya kiama giki kaunti-ini ino maugite ati miario ya minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen igi watho wa kuratha andu ni mugaru wa watho. Ni hindi ya giikaro kia arumiriria kiama kia DCP kaunti-ini ya Kirinyaga na aria monekete kwaga kuiganira ni uria thirikari ikoretwo igitwarithia maundu mayo. Maugite ati matua ma thirikari makuga ati borithi no ikoragwo ikihuraga andu rithathi ni mugaru wa watho makiuria minister Kipchumba Murkomen atigithio wira na eherio mafuku-ini ma mawakiri. Na yuta ruhonge rwa borithi ingimuria na gitio inyue murute wira mutare na maundu ma siasa tondu mwatuika murutaga wira na siasa ni muguthukia bururi uyu na history ni ka mu judge uria gutagirire no riwe uri umwe wa aria maratongoria thiini wa kubunja watho na no njurie kiama gitu na council ya Royal Society of Kenya mauchukurie hatua ile kari rito ria kutondu riraranungia bururi rihutio thiini wa Royal of Advocates tondu weri wirog monire na twenda kuira anene ya thigari mutigetikire kuhuthirwo tondu history will remember no gukaririkanwo kaundu karia wekire njoke njire ayuthi aria turari nao bara tungire muoto ni maroneka ni maromia ciongo tungire mo ni kumaruta twi bara mwirugamie ite-ini icio. Oho ahuraniria iturwa ngurani maugite ati thirikari ni ikoretwo ikihahithia arurungani no ndu uria maugite ati ni mugaru wa watho kuona ati ni undu wendekithitio ni gatiba. Thue ni ithu atongoria rucio tugithoma na tugithie cukuru tweragwo atiriri tuthome na kio tondu ni ithu atongoria rucio no riu ni bakinyite bandu bagakorwo nginya aciari itu atongoria itu aria twathurire guti undu marecirio boro wa Gen Z na ngoria thirikari atiriri umuthi uyu ndugamite aba kuna yuthi mabductitwo na kwina yuthi maranyitirwo bindi no ya maandamano tukamoria atiriri ni ma release a youth tondu a youth guti undu marekire muru na Gen Z amurona makiumira nginya marenda ite thirikari ni kuga thirikari ni tubenetie na tutisawa no tungati uria wikuo nikio urona andu meumiretie maingi uguo na ni marenda utongoria koguo ni turaboya thirikari etige kuraga Gen Z meitu ni tunogire muno ni kuona muthenya twina mathiko ma ciana nini aria tuwe ni mwatongoria ma rucio koguo thirikari ni turaboya marore ciana citu na ritho riatha na ciana citu itige kuragwo tamburi tondu acio ni mwatongoria ma rucio. Mwandiki mukaru wa kiama giki kia DCP akiuga ati kiama giki ni kianjitie kwamukira andu kuma ciama ingi o riri metereire kurugurio gwakio. Atumia mumire kwa wingi marejiste nigetha tunyitirire bururi witu ni tuonete atumia makoretwo magitu embarrass na turenda kumaririkania ithuĩ ta atumia tukoragwo andu makunyitirira bururi na nikio ndira request young women na atumia othe mweumirie kwa wingi nigetha tunyitirire bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yarire mitaratara ya gwaka ceceni makiria cia kuramata ciana iria ciururaga guku Nairobi ni muoroto-ini wa kunyihia namba ya ciana ta ici na iria thiete na mbere na kwambatira. Itanya riri rikurongoreria kuhe ciana ici uikaro oro hamwe na mathomo toria Sam Njuguna aratariria.
Itemi-inĩ rĩa kũrũmbũiya mĩikarĩre ya ciana iria ciũrũraga gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, thirikari ya kaunti rĩu ĩrĩ na itanya rĩa gwaka iceceni makĩria cia kũramata ciana ta ici. Ndũngĩrescue ciana na ndũrĩ na budget tondũ rĩrĩ gũikara ciana ici gũkũ rĩ ũũ nĩ mũciĩ. Koguo rĩ nĩ tũrarora atĩrĩ tũmũbango twĩnaguo rĩ nĩ kũ increase budget atĩ ciana icio na twacirescue harĩa citigũka gũkũ cihũte. Ciana icio twacirescue harĩa rĩ street-inĩ rĩ matigũka gũkũ mage nguo. Icera-inĩ rĩa maabitha a kaunti ya Nairobi gĩceceni-inĩ gĩa kũramata ciana ta ici mwena wa Makandara matĩtĩrithĩtie bata wa ciana ta ici kũhĩmbagĩrio na kuonio rwendo amwe noyo njĩra ya kũmakũra kuma mĩnyororo-inĩ ya kwĩnyarara na kwĩmena. Kũrĩ thirikari atĩ maũndũ maya ona ĩreka ĩgerie gũteithia ciana icio tondũ ciana icio itirĩ na aciari na ciana icio itirĩ na manyina na itirĩ na maithe na ciana icio wacirora gũkũ nĩ ituĩkĩte andũ na nĩ andũ biũ na kwaga gũteithia ciana icio rĩ acio nĩo magakorwo magĩtũteithia baadaye. Kũnina ciana cia street kũmeheria ti kũiganu tondũ ũreheria mwana ũcio athiĩ kũ ũreheria mwana ũcio ũramũtwara ha ũngĩmwempower atĩa. Ihinda-inĩ o rĩu aciari hamwe na areri magĩthingatwo kwĩigĩrĩrĩka ũreri-inĩ gũkĩrĩkana namba ya ciana iria ciũrũraga na iria yongererekete gũkũ Nairobi yumanaga na gũtiganĩrio kwa wĩigĩrĩrĩki wa ũreri. Hĩndĩ ya icera rĩu ciana ciothe mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ itugĩtwo na matonyo ma thukuru makĩharĩria ona kũguũria bĩnji ĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Gĩthomo nĩkĩo gĩgũtũma ciana ici ciothe gũtongoria bũrũri ũyũ na tũkiuga atĩrĩ mwana agũthiĩ cukuru atarĩ na nguo ciramũhe ĩkũigua ta angĩhota gũthiĩ cukuru mwana ũcio rĩ ndagũthoma wega. Ciana ici nĩ humbe nguo kumagia kĩratũ thogithi mĩbuto thuruarĩ shati. Arĩa maragĩa ciana maempower hanini nĩgetha mũndũ onake akonaga atĩ ndabataire gũte mwana ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩnini rĩ arĩ nakĩo no ahote kũrera mwana ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Makandara gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mabũrũri ma Rwanda na Democratic Republic of Congo nĩmekiranĩire ngirimiti ya thayũ thutha wa mbara ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma andũ makuĩte na angĩ magatigwo matarĩ na ũikaro. Ngirimiti ĩno nĩ ĩrĩa tabanĩtio nĩ thirikari ya US ĩtongoretio nĩ President Donald Trump yugĩte gaka nĩ kamweke ga kũrehe thayũ na ũiguano kũrĩ mabũrũri maya merĩ. Ngirimiti ĩno ĩkũgacĩrithia wonjoria na thũgũrĩ ya mahiga ma goro ta gold, copper na lithium marĩa makoragwo kwa ũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Congo. Ngirimiti ĩno ĩrakinyanĩirio mwena wa Washington na mbirarũ cia Rwanda ibatie kwehera mwena wa Eastern DRC thĩinĩ wa thikũ 90. These are not just words on paper. They must now be translated into action with justice, accountability, and political will. This peace agreement is the starting point, not the end goal. It must now be followed by disengagement, justice, and the return of displaced families, and the return of refugees, both to the DRC and Rwanda. We must acknowledge that there is a great deal of uncertainty in our region and beyond, because many previous agreements have not been implemented, and there is no doubt that the road ahead will not be easy. But with the continued support of the United States and other partners, we believe that a turning point has been reached. Rwanda stands ready to work with the DRC to deliver on our joint commitments. We think sometimes about peace. It's not just about ending wars. It's not just about saving lives. It's about allowing people to live. It's about allowing people to now have dreams and hopes for a better life, for prosperity, for economic opportunity, for family reunification, for all the things that make life worth living. Those things become impossible when there's war and when there's conflict. So we're grateful to have played the role we've played. We acknowledge and recognize there's still more work to be done. Abetoikirio rĩngĩ no ndũgathiĩ kũraya rĩrĩa mũrĩ tũracokereria. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hali uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Horo wa wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ ũthiraivaga black market-inĩ oro iguaga hihi ta ciana nĩ ciagwo thibitarĩ igathiĩ kwendio ĩtagwo black market nĩkuo ukona mbeca maũndũ ma kwendia parts ya mwĩrĩ Kenya watho ũkoragwo very silent nĩ vinya mũno ku prosecute kĩrĩa ta ũcio atĩ no wathire ũkĩruta mũndũ figo agĩkendia the watho nĩ very silent. Twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria no mweri umwe na thiko nini itigarite mbere ya Kenya, Uganda na Tanzania ithaganitie mbitika cia CHAN iria ciari haneke mwaka muthiru, na kahinda-ini kau kiama gia CAF nikirikitie guthondeka mutaratara wa uria ngucanio ici igathakwo kuma makundi-ini nginyagia ngucanio ya final. Mwandiki witũ wa mathako Captain Festus Lango eno horo uyu makiria. Mbĩtĩka ici ikanjia tarĩki 2 mweri wa 8 na ngucanio ya mbere igacemanithia athagania a mbĩtĩka ici Tanzania ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na timu ya Burkina Faso kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa. Kenya ĩkĩrika kĩharo-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kũrĩa ĩkahingũra ngucanio cia makundi na timu ya DR Congo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kenya ĩgathaka ngucanio ya kerĩ na Angola ĩndĩ rita rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Tariki 10 Kenya igacoka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwambũrana na Morocco mbere ya icokete kĩharo-inĩ kĩa Nyayo rĩngĩ kwambũrana na Zambia tariki 17. Tiga ngucanio cia Kenya, kĩharo kĩa Nyayo gĩgathagania ngucanio ingĩ 5 iria igacemanithia Morocco na Angola, DR Congo na Zambia, Angola na Zambia, Morocco na Zambia oro ũndũ ũmwe na ngucanio ya DR Congo na Morocco gũkũ kĩharo gĩa Kasarani gĩgĩthagania ngucanio ĩngĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga Zambia na DR Congo.
Kenya ikihuthira iharo cia Kasarani na Nyayo igathagania ngucanio cia gikundi kia A kiria kirakuruhania timu ingi 4 cia Morocco, Angola, DR Congo na Zambia. Ngucanio cia gikundi kia B igakorwo kiharo-ini kia Benjamin Mkapa bururi-ini wa Tanzania, na timu iria ikang'ethanira ni athagania Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central African Republic. Kiharo kia Mandela bururi-ini wa Uganda gigathagania ngucanio cia gikundi gia C kiria kina athagania Uganda, Niger, Guinea, Algeria na South Africa. Guku kiharo kia Aman bururi-ini wa Zanzibar gigithakirwo ngucanio cia gikundi kia D kuria kwina timu ya bururi wa Senegal, Congo, Sudan oro udumwe na Nigeria. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Egatho Captain Festus Lango. Nao athaki ya timu ya iretu ya mufira wa maguru rio Vihiga Queens ni maranogorire mikiha yao mbere ya guthaka ngucanio ya final ya gikombe kia FKF na timu ya Kibera Women kiharo-ini kia Afraha thaa 9 cia miaraho eno. Ngucanio eno yari thako tariki 14 mweri uyu ende igitirio itemine ria kuhe athaki ya timu ici aria mari na timu ya Harambee Starlets beteka-ini cia Sekafa bururi-ini wa Tanzania mweke macoke timu-ini ciao. Kibera Women maigirire final thutha wa kuhota timu ya Kenya Police Bullet na bao 2-0 ari ngucanio ya semi-final guku Vihiga Queens ikiambura Bungoma Queens na bao 2-1 hari ngucanio ya keri ya semi-final. Tuli lose league. Hiyo haimaanishi bado tuko na matarajio tukue champions, kwa maana hiyo tatupatia courage na confidence tutakapofungua ligi, tuwe na mwelekeo mzuri, tutupatia good start for the next season. Na maandalizi yetu imekuwa most kurekebisha mahali tulikuwa tumekosea kwa games zimetupita. So tumejiandaa vizuri kama team na tuko strong kwenda kuchukua kikombe. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma Inoro miaraho na thome ndumiriri 2-3 haria mutambo-ini wa YouTube Inoro TV. Ngona Kennedy Muigai, George Nyawira mauma mutambo-ini, Zabron Joguna agakiona ndumiriri ciake nyingi take, Sarin Jane onake auma kuo na njika ikurukite uguo. Ngona mundu wetirwo Purity Mugo akanjira ni Shiro Antia Spencer. Acio no amwe aria magwitwiragira hari oguo handu hetirwo Inoro TV YouTube, na onaria maingira ngona Sarin Jane na mundu wetirwo Claire Derito. Ona uma hau mucie kwa muhiano areta maito wa boy aranjira ni aranjindore